warikia gwiciria wathugunda kiria urenda gwika nio nguga wite consultant nigetha aguteithie wega uria biacara yo yaku kuberuta tondu gukorwo na mbeca nyingi tikuo go succeed kana gutoria thiini wa biacara. Muthenya wa njuti we rehera uguo guti mundu gathondekera governor China a compete na ikas bei na quality guti mundu gathondeka. Giathi kia nguha ni gutu ri ni ikireka ria mbere ria tabarira itu ya Kiigunyi Kia Wonjoria ni njitagwo Ngugi Wa Karanja Mcee wa mbere ya marigo guku ni gwa Kameme TV. Tabarira ya Kiigunyi Kia Wonjoria kuheaga mweke wa gukunirwo ngiramata indo ciaku tondu mugikuyu niwe waigire kumatha ti hinya ta kuramata kiria kioneku. Na ni wega ngwire atiri andu ingi mahambagia biacara rimwe ni ciega gukura na guthie kunene ni tondu mathina maria matonganaga namo. Na hena mundu wiriga kunjira kamutangiaririria uria mungihota guteithia mundu wi thiini wa biacara no uyu urenda kwambiria biacara na macio nimo tuko tukeria muthenya umuthi. Macio nimo ukorogia iki dina mugeni ukoro gituteithiriria no mbere ya twaritio nake ni gwenda uthina mbe kukijeria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no nyandikire ndumiri nguhi kwetukira 21182 ona ningino thiini wa Twitter Kameme TV Kenya #Kiigunyi Kia Wonjoria. Ungienda kwaraniria nani uguthini wa Ngugi Wa Karanja Mcee Facebook wende kwarania hamwe nani na uhoro ucio ni gukorwo wi mwega. Mugeni wakwa nereketie ukinya nigetha tukeria maundu macio ndakorwo ngikwira nawe ukorwo kinjuria kiuria. Mugeni wakwa ni ngwenda kugeithia wi mwega. Ndi mwega muno. Wenda ugeithie mwirori wakwa mwirori to riaku na ningi wega akimenya kuria kirutaga wira. Mwirori wa Kameme TV ni ndakugeithia. Ritwa ni Joseph Kamau wa Jamuku. Ni chairman wa Biashara Sacco Society Limited na ohodio muhuri wa biashara thiini wa bururi wa Kenya. Ni wega muno. Kwi mundu atugana nyurita ria mbere aigua horo wige Biashara Sacco niki mukoragwo mugika na njira ngugi nigetha twambie kwariria maria tukwariria. Biashara Sacco Ngugi Wa Karanja mbere Kenya mbejo mweke uyu njokerie Kameme TV ngatho muno makiria ni tondu wa kuheana mweke uyu wa kuhota kugayana kiria twina kio na andu aitu tondu gikuyu kiugaga andu akwa moraga ni kwaga umenyo. Thiini wa Biashara Sacco ni sacco iria rumbuanagia na andu aria othe meciragia kibiashara kana kiwonjoria na andu acio nio turoraga tondu thiini wao kuri mundu mwandike na ni areciria kiria angika arikia wira ni areciria kiria angika mathaa maria atari wira-ini na ni areciria nginya uhoro wa uturo wake wa ruciu. Koguo andu acio na aria mari thiini wa biashara nio turumbuanagia nao ta Biashara Sacco. Kiwe kingi na nikio turakurwo tukienda kumuthira nigetha mukorwo mugutaria maundu maya otogwa igwa ndatariria mwiroreri andu ingi makoretwo makiambiriria biashara nimwe ikahaguka na iringi cigakorwo cigakota gukorwo cigiukijuki na njira njega. Tukiambiriria kwi mundu urenda kwambiria biashara ri kindu kiria gibatie gukorwo gioka mecirini make ri niki biashara ihana ta mwako ungienda gwaka mwako kana gwaka nyumba kindu kia mbere ni guikara thi ugathondeka plan ya nyumba iria urenda gwaka ugacoka ugatara mahuthiro mayo na ugacoka ugatara ihinda riria kuhuthira na nigetha umenye kana ni ukurikia mwako waku. Andu aingi mambagiria biashara matambite gutwiria na koguo kiria mekaga muno ni mathia makona biashara ingi irahurwo kundu na kundu mundu akona igika wega agakovia atakwamba kumenya mathina mayo na atakumenya uria biashara yethiaga. Ucio ukoragwo uri mutino munene muno tondu ria mundu ucio ambiria biashara ria mathingithi magoka ma biashara iyo takahota kumenya riuriro na koguo biashara iyo ukona either ni yathira ekagwa kana ikoya kahinda karaihu muno igakwamuka hari eri. Koguo kiria kiega mundu akienda kwambiria biashara ni kwamba kuplan wega ni biashara ya muthemba uriku ni kurenda kuiga biashara yaku ni ya customers aku ni mwanya uriku kana ni gap iriku ni ithenya ririku uronete thiini wa thoko nigetha uke uyurie ithenya riu. Andu ingi muno makorwo makiambiria biashara no ni njuri ukorwo ugitungana na no gathie na mbere ukimataro ria meguthi na mbere uko makiambiria biashara hi nigetha mundu ambirie biashara tu ringi ekuiga mukawa kana ekuiga nduka kana hi arutaga mawira maria gukienda gwithura kuruta hi ni kurota mundu arotaga ikane kugucio ni interest ciake kana tondu ona we muhuri biashara ritera we wanaruta nikigia na kuguciria kuingia thiini wa biashara iyo. Wa mbere biashara yothe ikoragwo yumite thiini wa mundu tondu andu mombitwo ngurani na biashara yothe yumite thiini wa mundu no nginya wamiambiriria igena hotani. Undu wa keri ni uguo ndirauga ni kuri consultants ni kuri andu aingi mathomithagia uhoro wa mabiashara na ithue niguo nguga thiini wa Biashara Sacco ni turi na ataramu ni turi na consultants. Mundu angikorwo na proposal ya kiria arenda gwika ni tumuikaragia thi agoka agatutariria kiria arenda gwika na tukona kana biashara iyo yake ni gukorwo na uteithio kana ni kumuonera maciaro. No ungiuma na nyumba uguo ati tondu wagia mbeca
mbeca icio ciaku itingĩgũteithia kiuga njuka narua ithiraga narua koguo wahota kuona mbeca nyingĩ wĩciria kĩrĩa ũgwĩka nĩ gũthiĩ kũiga biacara hihi ũige mbucĩri no ndũramenya mathĩna marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa thoko na hau ngĩtĩkania na tondũ hena mũndũ wĩigire kaba ũkorwo wĩna kĩoneki mbeca cikumage thutha no rĩu niĩ ndĩ mũhũri biacara ndakorwo ngĩũka na idea atĩ nĩngwenda gũkorwo ngĩiga mũkawa kana ngĩiga nduka na rĩngĩ nĩndatua itua rĩa gũkorwo ngĩoperate gabiacara oro kanini thutha wa gũtua matua mau rĩ ũndũ ũcio ũngĩbatiĩ gwĩciria nĩ gwĩka atĩa warĩkia gwĩciria wathugunda kĩrĩa ũrenda gwĩka nĩo ngugaga wĩte consultant nĩgetha agũteithie wega ũrĩa biacara ĩyo yaku ũkũmĩruta tondũ gũkorwo na mbeca nyingĩ tikuo gũ succeed kana gũtoria thĩinĩ wa biacara no kũringana na mĩbango ĩrĩa ũgwĩka tondũ akorwo nĩ ya production akorwo nĩ ya gũthondeka indo no nginya ũmenye wacithondeka andũ a gũthondeka mabundi wĩ namo kũrĩa ũgũthiĩ kwendia kwĩna ready market na mathĩna mayo mothe ũkorwo mahungurĩte wega nĩgetha wambĩrĩria kwendia ndũkae gũtuĩka mũndũ wa gũthiĩ ũkĩrũgamaga tondũ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene nĩ wega ndarĩkia gũkorwo ngĩmenya biacara nĩ na ngwenda tũthiĩ kinya gwĩ kinya nĩgetha tũkorwo tũkĩrora kwĩna mũndũ rĩngĩ egwĩtua itua harĩa kũiga biacara yake hihi harĩa ngũiga biacara yakwa nĩ gũtũma biacara yakwa ĩgacĩre kana ĩgacĩre hihi location yayo kana rĩngĩ ona kũmenya ona ũhoro wĩgiĩ pricing na maũndũ macio mangĩ is it a factor ingĩkorwo ngĩrora hĩndĩ ĩrĩa ndaiga biacara biacara ũkĩiga harĩa ũkũiga harĩ na bata mũno tondũ ta ũrĩa ngugĩte atĩ wahota gũthiĩ kũiga biacara tondũ nĩ ũrona ĩgĩkwo biacara gũkorwo ĩigĩtwo nĩ andũ aingĩ tikuga yo nĩyo biacara ĩrĩa njega atĩ tondũ andũ othe noyo marathiĩ atĩ o mũndũ agĩa mbeca aragũra matatũ o mũndũ agĩa mbeca araiga mbucĩri tikuga kũu nĩguo kwega no nginya wĩke kĩndũ gĩtagwo feasibility study nĩgetha ũtuĩrie wega ũmenye harĩa ũraiga hetainũ atĩ na biacara ĩrĩa ũrenda kwambĩrĩria ũcoke ũmenye nĩ gap ĩrĩkũ nĩ ithenya rĩrĩkũ biacara ĩyo harĩa ũrathiĩ kũiga rĩagĩte nĩkĩĩ kĩagĩte thĩinĩ wa area ĩyo nĩkĩĩ kĩagĩte thĩinĩ wa itũra rĩu nĩ andũ aigana mabataire ũtungata ũcio waku ũrenda kũmarehera ũngĩkorwo ũtamenyete maũndũ macio mothe ũkũiga ũcoke ũkore competition ĩrĩa ĩrĩ kuo gĩcindano kĩrĩa kĩrĩ kuo thĩinĩ wa biacara ũkore nĩ kĩnene mũno wone nĩ gĩa gũikia nja rĩngĩ wambĩrĩire kwendia indo ciaku citarĩ na baida o kĩrĩa kũhĩtahĩtana na ũrĩa thoko ĩhana nĩ njũĩ kwĩna andũ maratũrĩra na hĩngĩ rĩciria rĩao rĩkoragwo rĩngĩ makĩenda kwambĩrĩria biacara na mbeca nyingĩ kwĩna mũndũ rĩngĩ wendaga kwambĩrĩria na mirioni ĩmwe na mbeca iria nyingĩ na kwĩna andũ angĩ mena idea ya kwambĩrĩria biacara no rĩmwe nĩ metigagĩra gũkorwo makĩambĩrĩria biacara nĩ tondũ rĩngĩ mareciria gũtagwo capital na capital reke twarie ũhoro wĩgiĩ capital niĩ ndĩ ta mũhũri biacara rĩngĩ ndĩna idea na rĩngĩ ndĩ na mbeca batiĩ gwĩka atĩa nĩgetha nyambĩrĩrie biacara yakwa thĩinĩ wa biacara kĩrĩa kĩrĩ bata nĩ idea ĩrĩa wĩnayo na plan ĩrĩa wĩnayo na proposal ĩrĩa ũrĩ nayo ya gwĩka ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno ũhoro wa mbeca nyingĩ tikĩo gĩtũmi tondũ nĩ kaba wambĩrĩrie thĩ ũthiĩ wambatĩte gũkĩra ũke na mbeca nyingĩ ũitĩrĩre icoke ciothe ciambĩrĩrie kũrĩo koguo gũtirĩ kĩndũ kĩega tondũ wambĩrĩrie na biacara yaku ũrĩ o thĩ kuma thĩ ũthiĩ wambatĩte ũguo ũthiaga ũgĩthomaga ũgathiĩ ũgĩkũraga nayo na mũico-inĩ nĩ ũkona maciaro mayo koguo kĩrĩa kĩega nĩ atĩ wona wagĩa kĩoneki gĩaku kana wagĩa rĩciria rĩaku rĩa biacara ũbatiĩ gũka kũrĩ andũ arĩa mangĩgũtara ũrĩa ũngĩambĩrĩria tondũ ũngĩkorwo wĩna meciria mega kĩrĩa ũrabatara nĩ mbeca nĩcio icio na ithuĩ tũroka ta biacara sacco tũka tũkũhe mbeca na to mbeca nyingĩ mbeca cia kwambĩrĩria nĩgetha ũhote gũkwamũka na wona wambĩrĩria njĩra nĩ gwĩtua kũu kũngĩ Ngai nĩ agũkũrathima kuona biacara iria nyingĩ ituĩkĩte cia kũgwa nĩ andũ ũgekora nĩ ũrire biacara nginya ĩkaya kũhagũka no yorĩte nĩ kũrĩ na biacara ingĩ cikoragwo rĩngĩ nĩ yambĩrĩirio no ndĩkinyũkagia capital no ĩrĩa ndarati ũrongera ici nĩ stagnated ndirathiĩ na mbere nĩkĩ gĩtũmaga biacara ĩtuĩke ndĩrakũra na ndĩracoka na thutha nĩkĩ gĩtũmaga biacara ĩkinye handũ ta hau itũmi icio ciothe nĩ irathiĩ ikuruhaine tondũ maũndũ nĩ merĩ waiga biacara either ĩkũre yambĩrĩrie gũkũhe ũboco kana ĩkururie ĩgĩgakũra kana ĩthire biacara nyingĩ kĩrĩa gĩtũmaga ithire nĩ tondũ wamĩiga ũmũthĩ wambĩrĩria kũmĩigĩrĩra mĩrigo ũratua nĩyo ĩgũkũhe irio ũmũthĩ nĩyo ĩgũgwĩkĩra maũndũ mothe koguo ũkĩiga biacara yaku no nginya wĩhe ihinda ta rĩa mĩeri 6 kana makĩria uge atĩ kuma ũmũthĩ nginya mweri wa 6 nĩrĩo ngakorwo ngĩenda biacara ĩno yakwa wĩhe kĩndũ no ũngĩmĩhingũra ũmũthĩ na ũthiĩ wambĩrĩrie kwenda ũteithio harĩyo no ta kũhanda mũrĩo ũcoke wambĩrĩrie kwenja ngwaci na gũtingĩhoteka koguo no nginya ũhe biacara yaku kahinda ũcoke ũmĩhuhĩrĩrie wega
nigetha ihote gukira. Koguo no muhaka ukorwo na capital tubeca wigite kando. Nä njå kwä na andå ingä må no maratwä rorera na no ndärathingio na gaciå ta hena må tumia wä tagwo wa Monica kumena na ikå iga atä rä rä nä wamå teithia må no nä tondå akoretwo akä rä a biacara yake na rä u ä hakuä kå inama no nä wega njå rä ria andå aya biacara ciao nä irå gamä te å guo tå rega nä stagnated må ndå å biacara yake ndä rakå ra ndä rathiä na kå rä a kå ngä abatiä gwä kate nä getha ahote gå kä ria biacara na ihote gå thiä na mbere. Biacara ĩngĩ ya gũkũra no nginya ũmenye thĩna nĩ wa kĩ. Ũngĩaga kũmenya thĩna nĩ kĩ, tondũ thĩna no ũkorwo biacara yaku harĩa wamĩigire ti hega nayo. Koguo ũngĩaga kũmenya angĩkorwo ti hega nayo rĩ, ũbatiĩ gwĩciria ũrĩa ũkũgarũra biacara yaku na ũmĩgarũrĩre na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, tondũ ĩngĩambĩrĩria kũrĩa ona ũmĩkombere mbeca ingĩ ũkĩmĩkagĩra ĩgũthiĩ na mbere kũrĩa. Ũrĩkombaga mbeca ũgekĩra ĩkarĩa na ndagĩka ya mũico nĩ gũthĩna ũrĩ thĩna, tondũ na mathirĩ marĩa ũrakomba ndũkahota kũrĩha. Koguo no nginya ũmenye wega nĩkĩ kĩratũma biacara yaku yage gũkũra. Nĩ harĩa ĩrĩ, nĩ indo iria ũragũra itarendwo nĩ andũ kana nĩwe ũtaragia wega kana nĩ mwario, tondũ ona kwaria na customer no kĩndũ. Kũrĩ andũ maigaga biacara njega indo irendwo mũno nĩ andũ no mĩario yake nĩ mĩũru mũno. Andũ nĩ maroka hau nĩ marenda indo no ũrĩa ũmaragĩria mũndũ okaga nĩ hau nĩ thĩna tondũ ndarĩ na kũndũ kũngĩ angĩthiĩ. Koguo ona ũrĩa mũndũ aragia nĩ ũgũtũma biacara ĩrũgame. Thank you so much. Na nĩ njũĩ no tũthiĩte oro wega na hena mũndũ ũria kĩũria ũrĩa ũngĩhota gũthiĩ ũkĩndirana na competition nĩ njũĩ nĩ tũgũcokia tũkorwo tũkĩarĩrĩria. Mũreri wakwa toguo wakorwo ũkĩigua nĩ ũbatiĩ kũiga mũtaratara wa biacara yaku nĩgetha ĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩgacĩra. Na ũmũthĩ tugire nĩ gũgũthomithia tũragũthomithia nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩgĩa na ũgĩ mũingĩ. No tũgĩthiaga na mbere nĩ ũgũtwĩtĩkirie twambe cikirĩro hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere.